Ngucanio nyingĩ cia mĩgũnda ciumanaga na kwendia kwa mũgũnda ũmwe kũrĩ andũ makĩria ma erĩ. Nĩ thĩna kaingĩ umanaga na mũgũri wa mũgũnda kwaga gwĩkinyia harĩa arenderio mũgũnda ũcio. Rĩrĩa step ya mbere rĩ, kĩndũ gĩothe ũrathiĩ kũgũra, whether nĩ nyũmba, whether nĩ mĩgũnda, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthiĩ kuona kĩndũ kĩu ũrenderio. Nayo nĩyo step ya mbere ya kĩndũ gĩtagwo surveying. Bata wa gwĩka kaũndũ kau nĩ atĩrĩrĩ, number one, mũgũnda wambe ũmenye location, kana nyũmba ĩyo ũkĩone harĩa ĩrĩ, ũkĩone kana nĩ handũ harĩa haragũkenia in terms of tĩri, in terms of topography, na maũndũ marĩa makĩrigicĩirie ũgakĩona kana mara fit purpose iria ũrenda wĩ ta mũigithia kana wĩ ta mũgũri. Number one, ĩkoragwo rĩngĩ andũ aingĩ nĩ mendete kũndũ flat. Wa kerĩ, andũ aingĩ nĩ mendaga kũndũ developed. Na wa gatatũ, nĩ makoragwo makĩenda kũndũ kwĩna amenities. Iyo nĩcio ta maĩ, thitima, kana kũndũ kwĩna live. Ũgakora andũ agĩkora kũndũ wĩ desert-inĩ. He ũndũ ũngĩ wa bata mũno ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ya mũgũnda, na nĩ wanaigua andũ makĩrũa mũgũnda wakwa nĩ ũrakĩririe makinya maigana ũna. Hihi rĩrĩa mũndũ athiĩte akona mũgũnda kana property ĩrĩa aragũra, nĩ akoragwo akĩenda kũmenya mũno na akahota gũteithĩka kũmenya hihi mĩhaka ya mũgũnda ũcio ĩkinyĩte kũ. Kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora rĩrĩa watwarwo kwendio property kana wathiĩ ku identify property. Number one, nĩ kĩndũ gĩtagwo demarcation, na kĩu tũteithagĩrĩrio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo beacons. Ũgakĩona okorwo size ũkwĩrĩtwo nĩ 50 by 100, ũgakĩona na ũgaconfirm atĩ nĩ ma size ĩyo nĩ ya 50 by 100. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nakĩo rĩ, nĩ ũkoragwo wakĩrwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio witũ rĩ, nĩ ũkuhĩrĩirie bara kana nĩ ũkuhĩrĩirie rami. Wathiĩ mũgũnda nĩguo ũgĩconfirm agi, ũgakĩona distance kana proximity yayo kuma harĩa barabara ĩkĩrĩ. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo amenities. Rĩngĩ no ũhote gũkorwo rĩrĩa rĩtwa amenities ci hakuhĩ na wagĩthiĩ mũgũnda. The reason why wagĩrĩirwo step number one viewing nĩ kwamba gũthiĩ kũ make sure na confirm maũndũ macio mothe meho. Kĩndũ kĩu kĩngĩ na nĩkĩo ndeciria mostly ona ithuĩ tũcemanagia nakĩo rĩrĩa tũratwara customer, ũkoraga nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ ma confirm kana nĩ red soil, kana nĩ cotton, kana nĩ tĩri ũhana atĩa. Step number two ĩkoragwo rĩu nĩyo ya verify documents. Na rĩu verify document rĩ, ũhĩa wĩ customer kana wĩ mũgũri wagĩrĩirwo kwamba kũheo title. Title waheo rĩ, nĩyo ũhũthagĩra gũthiĩ gwĩka search. Na weka search ĩyo rĩ, search confirmaga maũndũ maigana ũna. Number one, ya confirm size ya mũgũnda igana atĩa. Number two, nĩ hotaga gũ confirm location ya mũgũnda ũcio kana ũguo yandĩkĩtwo nĩma hau nĩho mũgũnda ũcio rĩ. Number three, nĩ hotaga kuonania mwene mũgũnda ũcio rĩ, nĩwe ũyũ ũrakwenderia. Yes. Na number four, nĩ hotaga kuonania thĩinĩ wa registry rĩ, mũgũnda ũcio wa registrwo under map ĩrĩkũ. Yes. Ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu naguo nĩ ũhũthĩtie mũtaratara wa kuona mũgũnda kũngĩkinya mũgũri arĩ kũraya na harĩa arenderio mũgũnda. Wa mbere technology nĩ played a very great role. Tondũ nĩ ũkoraga most customers tarame diaspora nĩ ũkoraga metagia kĩndũ gĩtagwo pin location. Na with that pin location aingĩra thimũ-inĩ yake Google na ahota gũthiĩ a view mũgũnda ũcio thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo satellite. Onaga area yothe, akona mũgũnda harĩa ũrĩ, nĩ akona nginya majirani marĩa me hau, okorwo nĩ kĩndũ ta thitima, he can be able to confirm na arore nginya distance ĩrĩa mũgũnda ũrĩ kuma tamaki-inĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ maũndũ megiĩ GPS. Atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona customer no akorwo agĩtwara mũgũnda kũndũ ta Kisumu na Thika, na ũmũtũmĩre kĩndũ gĩtagwo GPS na ahote gũkinya nginya mũgũnda-inĩ ũcio. Ya gatatũ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo configuration. Rĩrĩa tũragũra mĩgũnda ona ta ithuĩ rĩ, nĩ tũhũthĩraga kĩndũ gĩtagwo GPS thĩinĩ wa maũndũ megiĩ surveying, kũhota gũ-configure na kuona mũgũnda, size ya mũgũnda kana location ya mũgũnda harĩa ĩrĩ. Thengiũ mũno Dan, twamenya ũhoro wĩgiĩ bata wa gũthiĩ kuona kĩndũ kĩrĩa mũndũ aragũra. Ona nĩ kweragwo tene thogorane maitho hamwe na kũhutia. Rĩu no tũmaĩ kũnyua oro tũnini tu, nĩndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho.